Mweri-inĩ ũkĩte wa mugwanja mwĩharĩrĩirie atata bũrũri kana team ya Kenya nigetha mũgakĩrirũkia bendera na njĩra ĩkĩgwete. Kenya be kuga wa mbere wa Karuiru ni ati mathako maya maharĩrio nĩ ithuĩ as a federation. Federation ni body kana ni gĩkundi kĩrĩa kĩregistrĩtwo nĩ thirikari gĩa korora muthako ũcio. Na korora ni kuga ati ni korora standards, ni korora muthako rora thako Kenya, ni training, ni kindu gĩtagwo certification. Certification ni kũhe andũ certificates. Tarĩu sama na wambuiha ni tũmahete certificates. Tugacoka federation ikanyitana na ĩngĩ Africa, federation ya Africa yothe niyo yetagwo Rafting Federation. Riu no anyita acoka hagoke ĩngĩ ningĩ Africa affiliate na ĩngĩ igũrũ mũno ĩgetwo World Rafting Federation. Ta mũbira harĩ wa magũrũ ri ĩtagwo FIFA. Riu uguo nĩguo ihana federation. Riu kuma federation ithuĩ kwĩna andũ angĩ merungu itũ metagwo associations na irabu riu taya maumĩte irabu-inĩ. Riu nona riu tugetha andũ arĩa ega mũno tũgamathomithia. Riu uguo nĩguo kwambagia. Ũgacoka goka riu mathako ma Africa. Riu ithuĩ ta federation no twĩharĩirie ni twathire gwĩ thirikari tũkĩ apply license. Mathako ndũngĩ host ũtetĩkĩrĩtio nĩ cabinet secretary. Like ithuĩ nĩ twaheirwo license marũa ni DSG ni minister wĩtagwo Salim Vuria niwe mũnene witũ, mena Mwangi Elijah Mwangi niwe PS. Ugacoka rĩu ũka apply wetĩkĩrio rĩ rĩu thirikari nĩ kũheaga some funding. Rĩu funding fulani nĩ tũhetwo nĩ thirikari cia kũhota gũteithia rĩu maũndũ marĩa mekuo. Tarĩu athaki taya kũrĩhwo, kũgũrĩrwo uniform, kũgũrĩrwo kĩratũ, gũthondeka kĩndũ gĩtagwo river course. Rĩu tũmaũndũ tũu tuothe thirikari nĩ ĩkaga na thirikari nĩ ĩkĩrĩire mathako mũno. Tondũ na mathako ma Kenya nĩ wona Kenyans are very good athletes. Nĩ tondũ support nene nĩ thirikari, ti mũndũ mwenyewe kwĩrĩhĩra. Rĩu rĩ mathako maitũ maroka mweri 14 nginya mweri 20 wa mugwanja July. Makambia Monday nginya Sunday. No rĩu Monday rĩ ni training, tondũ training Monday nginya about Thursday. Ero ni intensive training ni kumenya tondu makorwo na gates. Makorwo na gates. Gate ri ikoragwo ire gatagati ka 8 na 12. Yani ni ihingo twakaga waya gekiro iguru wa rũĩ. Ugacoka nona miberethi ino ya mai ino ya kawaida ino ya migunda ikagũithio ikanyitithania miberethi iyo igathondeka kamurango. Tegete kamurango. Rĩu kamurango kau ri niko woka na boti ugerere hau gatagati. Ũngĩhutio tarĩu for example rĩ boti rĩ na nĩ mũrango mwariĩti mũrango ta ũyũ wa nyũmba nĩ kĩmũrango tondũ kĩboti nakĩo nĩ kĩnene. Rĩu mũkaga mũkahũra tũtarũ mwoka kũgera mũrango-inĩ ũcio ĩ ũngĩhutio nĩ kanyamũ kau kahang'ĩte yani kamũberethi kau gakũhutie kĩande, ũhutio kĩande kana kĩongo tondũ kĩrĩ na helmet ũgate points. Rĩu arĩa mahotanaga rĩ ni mundu uthiete akagera kamurango-inĩ kau na gakerĩ na gagatatu nginya tunana nginya 12 agika the list mundu rotakuhutio muno ri touches iria nini muno ri acio nĩo mahotanaga. Rĩu Kenya team okorwo nĩ gakorwo na touches iria nini muno ri etagwo maneuvering ukamanuva rũĩ. Ndona ũrĩa kibikibi mundu wa kibikibi athakaga akeo igũrũ ageka macũngũ eka ũndũ ndikana kĩu nĩkĩo gĩkũyũ kĩu maũndũ tũmanagĩtwo mũthemba ma mũthemba rĩu nacio nĩmo macio nĩmo mũthako. Koguo mũndũ ndangiuma gĩcagi ũngĩatubĩrĩte rũĩ tarĩu mamu witũ arĩ makahũa ndangiuma ona kũu amenye atĩ aumĩte kagumo-inĩ oke tu ũguo athiĩ atĩ athake mũthako ũcio aca. Rĩu mũthako ũcio nĩkĩo ũraigua Nicole haha mena Osama na angĩ twĩ nao aingĩ. Like now they are 100 Kenyans training. Oguo twĩ nao 50 women 50 men. Rĩu nĩo makoretwo na rũcinĩ mauma training tuma training. Rĩu nona rĩu mũndũ ũrĩa gwĩka tũmahite tu tũnini mũno rĩ na hũthĩre ndagĩka iria nini mũno rĩ gũkinya hau. Tarĩu Akaruiru mũngĩkorwo inyuĩ mũgũthiĩ na ithaa igima rĩ nake mũndũ ũngĩ athiĩ na ndagĩka 2 rĩ ũcio wa ndagĩka 2 no wahotana. So iroragwo ũguo.
so kwaga gwika mahitia maingi kwaga kuhutio mugongo kana mutwe then actually ni jono kigira gate ri kuri gate imakagwo maita meri kuri ingi cia ready uguthi ukore ready tondu nega gwita ni woka wone ri ingi ni cia ready o gate ena mundu etagwo jaji judges toguo muvira metaga referee ru jaji ikaraga haha rorete straight ugikatu mahitia ona mathako taru ruraya ri makoma na to kamera tondu maithori mo ni mahitagia ona VR ria muvira ucokagio na thutha mathia makahinya uguo makona kana no mahutirie guoko tondu ringi maithori matuaka ku pick mahitagia andu makauga no wanyita handball na ke referee danona magacoka na haria mukarora VR mukarora ma play mukona kweli mundu ucio ni ahutirie riu ri ruraya niguo itu tutikinyeire hau no ithu tugakorwo na jaji riu jaji ri akapenalize so twina jaji komineri so ogeti o jaji then hena mundu umwe wetagwo chief judge niwe munene muno riu ucio niwe chief judge wira wake ni korora points no thora githurano gikorwo gike IBC ni chairman ya ikara kuria KICC agoka kero kundu kuna herwa ya mare moka na siga na mari ya siga very good riu marora ri mundu macio mothe ri macoka makauga mundu rote na kama hitia manene maria maingi muno ni Kenya team Kenya na niyo yahotana so uguo niguo ru mathako macio mahana Inooro shesheni hakuhe nawe.